Raundi ya mbere ya gucanisha group stage thĩinĩ wa gucanisha Coth Biro nĩ cikorwo cigĩthakwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ kuma na ngucanio igĩrĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Umeme mwena wa Ziwani. Ngucanio ya mbere ĩgũkuruhanagia kĩrabu kĩa mũciĩ nĩkĩo Umeme Bees arĩa maumana athaki kuma kĩrabu gĩa Sofapaka nĩo athaki Mike Odor o ũndũ ũmwe na mũthaki Kilume Mohamed. Thĩinĩ wa ngucanio ĩno mũthaki Mike Odor nĩ wakorirwo akĩingĩria bao ya mbere na akorwo agĩcangĩra bao ya kerĩ gũkorwo ĩkĩingĩrio. Ngucanio ya kerĩ ĩgũkuruhanagia timu ya 1000 Streets kuma mwena wa Kaloleni arĩa nĩ ateteri gĩkombe gĩkĩ kĩrĩa mahotete maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio na arĩa mauma na athaki ngũthi ta goalkeeper wa kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩwe Frederick Odhiambo, mũthaki David Mwangi wa kĩrabu gĩa Tusker, mũthaki wa tene wa kĩrabu kĩa Mathare United nĩwe Eric Mata na mũthaki Evans Kiwanuka wa kĩrabu gĩa Chimil Sugar. Ngucanio ĩno ĩkorirwo ĩgĩthiĩ draw ya kũigĩrania bao 1-1, mũthaki wa kĩrabu kĩa Mathare ũrĩa wĩkene ta Mugubi akĩgeria bao ya kĩrabu kĩa 1000 Streets na kĩo kĩrabu kĩa Rongai Youth makorwo makĩgarania ndagĩka nini thutha ũcio. Ngucanio ici cigakorwo cigĩcokereria mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kingston magakorwo magĩthaka na timu ya South B na Young Achievers makorwo magĩthaka na timu ya Nyoi FC. Handũ-inĩ ha Kameme TV yakoretwo nĩ kijana Gusa Gathu Wanyeto.